ngatho cia mwanya muno makiri uko niko Wega TV gitugi kia ruriri ni twacokererio ringi thiini wa ithaa ritu ria keri na twiko twicemania na atongoria matiganite tugakorwo tugikimurika na hihi oro uria uragithie na mbere thiini wa bururi witu wa Kenya na ihinda riri maria maingi muno makiri muragithie na mbere thiini wa uteti witu wa bururi ni horo wigumani na watho wa kigina ukorwo ugitwarwo igoti-ini na macio ni mo maria tugukorwo tukiurania no uria munene muno makaria ni horo wigumanie na mĩario ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere mĩario ĩgakorwo ĩkĩrĩ ya mũthenya wa rũciũ tukimenya atongoria kana megũcemania no bata mũno makĩria kũrĩ we mũikari wa Mount Kenya nĩ tũĩ nĩ ũrathikĩrĩria tũgĩkorwo tukĩũrania hihi icera rĩa President William Ruto ũndũ ũmwe na mũnini wake na mbũtũ ya Kenya Kwanza nĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩguna mũingĩ wa Mount Kenya na hihi tũgũkorwo tũkĩgunĩka na njĩra ĩhana atĩa na maũndũ macio mothe tũgũkorwo tũkĩnokorĩ na gũkorwo tũgĩkĩmũmũrĩka na nĩgetha tũmenye thutha wa icera rĩrĩ Mũkenya egũkorwo arũgamĩte na njĩra ĩrĩa hana atia na yokorwo ari handu hahana atia na maundu mamwe ma maria tugukorwo tugicemania namo na gukorwo tugikimenya icera ria president ginya hau rikinyite rigukorwo rigiteithia muikari wa Mount Kenya na njira ihana atia ko wi hau no githie na mbere gutwaria kwera namba itu ya FM 717 kuri go Facebook Wega TV KE mutambo itu wa Twitter Wega TV na ne tugukorwo tukirumana delete cio the udomo na ciuri iria mugukorwo mugitwikiria good morning na nigetha tugukorwo tukinyitana na thiini wa tabarĩra ĩno o rĩngĩ ngũnyitia ũgeni. Asante sana Muthuri Murata, ũhoro waku? Thank you muno. Karibu sana. Thank you. Karibu sana. Nĩ ndakena nĩ gũcera gũkũ gwaku rĩngĩ. Ndiko ndio mũgeni gũkũ. Tũteretangĩte. Hau kabere. Na no tũgũthiĩ na mbere na gũteretanga. Na tũkĩaria cia bũrũri. Na ona maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Maũndũ marĩa tũrakorwo tũgĩcemania namo thĩinĩ wa mũtũrĩre na ũrutĩre wa thirikari wa wĩra. Nĩ hega mũno makĩria bwana Isaac nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũtũcerera o rĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere mũgathe kũrĩa kwa Nyunyĩrĩ na hihi nĩ ũngĩatwĩra kũrĩa gakawa kũhana atĩa rĩa mũico tũgĩcemania nĩ kwarĩ na riũa ihiũ mũno makĩria president aigua kiuga nĩ kurĩte ndiũĩ kana nĩ kũndũ guothe gũkũ ithuĩ nĩtuonete mbura no ũtwĩre gakawa kũrĩa Nyĩrĩ kũhana gakawa nĩ kwega gũtirĩ na ũru andũ gakawa nĩ ahoreru na nĩngwenda kũmageithia mekũrĩa Bagureti kenjuge in general area ciothe cia gakawa mageithia othe mekũu na njuge gakawa ti kũru no kũrarutĩka wĩra andũ a gakawa no marerutanĩria nerutĩire wĩra ndakwĩrire nerutĩire wĩra koguo nĩ mararĩma nega mũno makĩria kwa andũ nĩ mambĩrĩirie gũcokereria mĩgũnda nĩ ũndũ wa bata mũno makĩria na ũndũ wa mwanya rĩu tũkwambĩrĩria na cia president nĩ akoretwo icera-inĩ rĩa thikũ ithano gwĩciria mũthĩ ũkwo akĩrĩ mũthĩ wake wa gatatũ kwa gĩcera mwena ũcio na nĩ tũrakĩhoka nĩ akorwo akĩaranĩria na atongoria magavana maseneta nginya atongoria a mbeũ njĩthĩ na matũra ma Mount Kenya hihi ona twambĩrĩrie kũrania nĩkĩ magĩkorwo magĩcirĩra na kwarĩrĩria we wonete icera rĩa president muthenya irare kuria mukuru-ini aratuikanie kuria Teto kuria Othaya muraigua atia ni gucererwo ni president kuria Nyĩrĩ na muno makaria ginya Kirima kana Mount Kenya yothe tondu akĩambĩrĩria kuria Gĩthũrai agĩthiĩ ũguo ginya kuria Juja na ginya ũkinyeria kũu nĩ matũra ma Kiambu na gũthiĩ ũguo ginya kuria kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a kuria Kagio mwena wa Kĩrĩnyaga matũra macio mothe reke njuge gucererwo ni president ni ũhoro mwega mũno na ũhoro tũkenetie ta Mount Kenya tondu president ithuĩ twamũthurire na ngoro ĩmwe na tukiuga nĩwe tũrenda nĩ tondu nĩ tuonete kĩoneki gĩake na nĩ tuonete no ahote gũsolve mathĩna marĩa twĩnamo tũrĩ andũ ta Mount Kenya na nĩ tuonete mena deputy president wake Rigathi wa Gachagua kuma kũrĩa gwitũ Mathĩra kĩoneki kĩao kiari gũcokanĩria Mount Kenya na ku make sure ati ohoro ko ni ohoro wa kahua ni warorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na muikari wa Mount Kenya ni agĩa na haki yake na muikari wa Mount Kenya ni ahota gũkorwo ena mũgambo thĩinĩ wa thirikari koguo gũcererwo gwitũ kwa ni president tuonete tutiũiyũkĩtio ũguo na itherũ nĩ tuonete nĩ aratwĩciria wega
na ena mubango mwega wa andu a Mount Kenya neguo nega muno makiri president akoretwo akiruguria tabarira no nyingi cia tabarira icio kuratwika ni tabarira ciarikitio tene na ngwiciria ni kaundu wonete gagithie na mbere kure thiini wa nenda cia ukinyeria na njira nene muno makiria na andu amung'ethanira undu umwe na Kenya in general ni makoretwo makiurania hihi president William Ruto ne gukamara kamana thara wene no kiuria kinene hihi no tukorwo tukiurania andu muga president Uhuru wa Kenyatta gutiri undu ekire hi president Uhuru wa Kenyatta he kindu ekire na hi nikio kirerairwo ni thirikari ino ona gutwika no maragithie na mbere kwa makiuga ati ndakinyanirie maundu matiganite ni uretikirania na andu amwe marakorwo makiuga ati president wa bururi witu arakorwo agitira kana ukorwo agikama na thara wene reke njuge atiriri acio maragwo guo ri andu matari no menyo tondu gutire muradi wa mundu na gutire bara ya mundu so uhoro wa kuga ati arakama na thara wene ri ni no nyende kuregana na uhoro ucio tondu angikorwo he project yajirio ni thirikari iria yari hori na ikorwo ndina korwo yari ka thirikari ino ikiuma wathani-ini ri thirikari iria ngiroka ri ni fati gukorwo igithii na mbere na muradi uriko niguo ucio niguo utige no weka atia no arika tondu ikorwo we transition niguo ni ndakinyia haha nawe werere haha utware nginya haria gukinyia nawe wakinyia hau ri uria ungi uguka ri na kiorere handu hariko handu hau koguo ri uhoro wa gukorwo ati ni araruguria miradi kana mabarabara kana maundu maria maratuika mekitwo ni thirikari ya Uhuru ri ndreciria ti uhoro wena ukinyaniru mwega tondu no nginya angika uguo riu angiuka atuike riu bara ino ni Uhuru wakaga ndanarikia auge ndakumiaka tondu uria wakire ndahotire kurikia ni gwaka ingi ri riu tutingikorwo tukiruta wira ta thirikari ura kwagirire ona koguo no nginya uhoro wa thirikari ona thaici thirikari iria ikuo thaici miradi iria akokorwo akianjia iria agakorwo atarikitie uria ugoka nake agoka kuthii na mbere na handu hariko na haria uyu atigeka atia atigira koguo andu ni magie no menyo na andu matige kuingiragia maundu mothe the politics si maundu mothe ni matige kutwikaga ni siasa tondu maundu macio no maratucokia na thutha neguo muthi twako tikimurika gatuni na nije wikinyetera no wakora tukino kwari gatuni na ni mbica ya mugathe wa tene na mugathe ule twina kihinda riri othe makiambata kirima na urane na nguge no kwagituika na munini wa president ihinda riri na twakinogorerie muno twako tugicoka nginya thutha mieri-ini yake ya ica ikuhi mundu gwitwo munini wa president Rigathi wa Gachagua neregete gukwa kiuga mundu gwitwo Ndagitari William Ruto ni president witu ati newe riu mutongoria wa kirima na gukoretwo kwina ciuria nyingi muno makiria kana na andu nginya gukwa makiuga iria itagwo de facto leader of the Mount Kenya ni mundu gwitwo William Ruto ni ranyitanira mbaru na mieri ya mundu gwitwo munini wa president Rigathi wa Gachagua ati mutongoria wa kirima ihinda riri ni mundu gwitwo Ndagitari William Ruto mutongoria wa kirima ri dikuga tiwe ti William Ruto no William Ruto ni mutongoria wa bururi wothe neguo koguo kuringana na miario iria yaritio ni our deputy president neguo no ona Kenya ndarenda kuhe gitio mutongoria wake kana boss wake no ithwe tutandu Mount Kenya twina mundu witu uria ndongeta the kingpin na thiine wa utongoria wa Mount Kenya kana uria ithwe tugiikarite no tungirora tukiuge mundu ta president neguo akiumete mwena uria ungi wa bururi neguo na ithwe tuli ta andu a Mount Kenya uria na ithwe tukorwo twibangite neguo koguo ri reke tuge ithwe haria tuwi kingpin witu ni mundu gwetwo DP Rigathi Gachagua no ndu wa ukenda guteithia mutongoria wake ri no arakike murehe agitwira riu no mutongoria wanyu kana no we mutongoria wa Mount Kenya no ni gwa kahinda neguo
karia president akorwo ariki ari wathani na muno makaria kindu wa gweta gya bata muno makaria ithuĩ ta Mount Kenya na no nyende ũtherio wega muno makaria nĩguo kũgĩa mbara nyingĩ muno makaria kwĩna mũndũ gwĩtwo President Uhuru wa Kenyatta kwĩna mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua nĩ aingĩ muno makaria magakorwo makĩrongoreria na kũmũrĩkwo muno nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ atongoria nĩ bũrũri wothe wa Mount Kenya hihi gatagatĩ ka andũ erĩ nĩ ũratongoria kĩrĩma no kingpin wa kĩrĩma na hihi ndaigua gweta mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua konewe hihi nĩ makinya marĩkũ atacũkĩtie na gũkorwo agĩkinyanĩria gũtuĩka mũtongoria wa kĩrĩma tondũ kũrĩ andũ magakorwo makĩũria mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta kĩndũ ta mĩaka 10 mĩhĩtũku mwaka wa 2013 nĩ twakoretwo tũkĩona akĩgera makinya marĩa makoragwo makĩgerio nĩ athuri arĩa a kĩrĩma na gũkorwo agĩgĩtĩkĩrio gũkorwo atĩ nĩ gũkorwo akuĩte mũthegi wa rũrĩrĩ nĩ hakinyĩte hau gũkorwo tũgĩ-transit gũkorwo tũkĩoya mũthegi kuma kũrĩ mũgathe President Uhuru Muigai wa Kenyatta president wa kana wa bũrũri wa Kenya nginya kwĩ mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua hihi tũtirĩ tweka transition iyo no hena process nĩguo no korwo tha ici ũndũ ũcio ndumirĩte ũguo mũno but hena process na makinya marĩa marakinyũkio nĩguo tũkorwo tũgĩcagũra nĩguo na hihi no twĩre bwana Isaac kingpin acagũragwo na njĩra ĩhana atĩa tondũ no ngarigwo andũ aya matikoretwo makĩiguithania na ngwĩciria hĩndĩ yothe marũgama nĩ kũririkania marũrũ marĩa mũndũ rĩngĩ agereire tũgwĩka atĩa nĩgetha transition ĩkorwo nĩ gũkorwo ĩkorwo ĩho tondũ hakoretwo hena thĩna mũnene mũno makĩria wa njũkanĩro ya atongoria marĩ erĩ mũndũ gwĩtwo president wa tene na nginya mũndũ gwĩtwo deputy president wa ihinda rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Rigathi Gachagua ũndũ ũrĩa nĩ atĩrĩrĩ andũ no kwaria maragia na makaiguana na kwaria mwĩkauga kwaria nĩ kũiguithania na kwaria ti gũtua cira nĩguo nĩma nĩ hakoretwo na ngucanio nene gatagatĩ-inĩ ga atongoria erĩ na makorwo magĩkanĩria mĩario nginya mĩario mĩrũrũ mũno mũingĩ-inĩ na tũgakora no ndakwĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ harĩ personal fight yakwa niĩ nawe nĩguo na personal fight itũ nawe rĩ tũrĩ ta atongoria rĩ niĩ no nyende kwamba gũtheria haha njuge atĩrĩrĩ ona korwo nĩ atongoria itũ no nyende kũmahoya ũndũ ũmwe haro ĩno kana ngucanio ĩno yao marĩ ta atongoria nĩ kwendwo ikinya mũthia tondũ ithuothe tũrĩ a Mount Kenya na tũngĩkorwo ithuĩ enyewe tũrarũa ithuĩ enyewe rĩ nĩ tũkũremwo nĩ kwĩrũgamia nona na nĩ tũgũkorwo tũgĩtigwo thutha kana tũgĩcoka thutha kũraihu mũno koguo nĩ tũmabatiĩ maikare thĩ na athuri arĩa magĩikaraga thĩ makamarĩria na athuri arĩa mabangaga ũhoro wa transition ya gũkorwo ũyũ nĩwe kingpin witũ nĩ mekwendwo andũ aya erĩ maikare thĩ mambe matige kwĩhũra gĩthũri maikare thĩ maranĩrie moranie thĩna witũ waumire haha thĩna witũ tũngĩũsolve na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitithania andũ aitũ nona koguo I think hau nĩho tũbatiĩ tũkwamba tũrore ũrĩa mambe maiguithanie nĩgetha rĩrĩ ona tũgĩthiĩ gwĩka transition rĩ kana tũgĩikara thĩ ũhoro wa gũcagũra kingpin rĩ tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ atongoria nĩ maiguithanĩtie na atongoria nĩ maracokanĩrĩria rũrĩrĩ na hihi tũkiuga ũhoro wĩgũmĩne na ũtongoria nĩ kũrĩ na ũhoro wa mĩario na nĩtũgũkorwo tũgĩkinya hau no tũtakinyĩte hau he mĩario atongoria Mount Kenya nĩ ũkoretwo ũkĩmabara na ũkĩmarora hihi ũngiuga twerekeire kũ ta kĩrĩma tondũ tũkiuga mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua deputy president na president wa tene Uhuru wa Kenyatta matirakorwo makĩiguithanĩka matiraria rwario rũmwe hihi atongoria arĩa merungu wa rwao nao atĩa tondũ mwena ũyũ ũngĩ ndarora ngona mũndũ gwĩtwo Ndindi Nyoro ngona mũndũ gwĩtwo Kimani wa Ichung'wa aheshimiwa na atongoria aingĩ mũno makĩria tũngĩgweta gwĩciria list ĩyo nene mũno makĩria wathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ taguo mwena wa Azimio ũrĩa ũrakĩnyita mbaru mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Martha Wangari wa Karũa no gũtuĩka we akĩrĩ na kĩama gĩake na atongoria aingĩ ta mũndũ gwĩtwo Jeremiah Kioni Mheshimiwa gatagatĩ ka atongoria aingĩ mũno makĩria na tũrakĩonia nginya amwe ao magĩkorwo magĩcokanĩrĩra a mwena wa Azimio kĩũria kĩnene mũno makĩria Mount Kenya yerekeire kwa kondeko kĩaria na rwario rũmwe niho ndakwĩra atĩrĩrĩ atongoria mataikare thĩ macire na marie na mũgambo ũmwe rĩ Mount Kenya tũgũkorwo tũrĩ handũ horu na tũgũkorwo tũkĩhurunjũka tondũ angĩkorwo arĩa nĩo twĩhokete rĩ atĩ matũnyitithanie na matuonie njĩra rĩ na nĩo maraikanĩria mĩario rĩ na nĩo matangĩkara thĩ macire mauge hĩhĩ ithuĩ andũ aitũ rĩ tũkwenda ũũ tũkũmekĩra ũũ nona tũkũgera na njĩra ĩno rĩ nĩ tũgũkorwo tũkiumia
tondu ithu mugambo witu ri no age gwikinyira atongoria kuria no ome haria ri makuhota gucokaniriria migambo na mahote gucira na mugambo umwe riu na nigetha tuhote gukorwo magituonia njira ungirora uta kiama kia Jubilee no ni uria kurathire na kuragituika kina mundu wetwo Mheshimiwa Sabina na mundu wetwo Kanini Kega na maothe makire Mount Kenya so ni no nyende kana no wendi wakwa ni atiri tungihota gukorwo andu Mount Kenya twina kiama kimwe very strong turugamitie kiama turihotaga gwitetera nakio thirikari-ini kana kiama turihotaga guthii nakio riu ungirora ta kiama kia ODM kuma kuria Lakeside kiama kiu giturite gikoretwo ho all through ona korwo ni ukoraga ni kia Merio gigathondeka kiama kingi kiama kiu ni kirugamagia kirigika nona kwa miaka mingi muno no ngirora gwitu Mount Kenya ri ukoraga thiini wa githurano giki twina kiama giki thiini wa githurano giki kingi twina kiama kingi thiini wa tondu o mundu arenda gukorwo na kiama ke tuthangikira thi atongoria maikare thi mera ni atiriri aca ni tuthondeke kiama kimwe gitu strong pire imwe itu tukoragwo twina pire itu twita andu a Mount Kenya ati no tuhote kwirugamia na tuhote gwitetera na tuhote gwitia kuhuthira kuhuthira kiama giki abrere imwe na atongoria akio ndeciria hau no tukorwo tuthiete na njira ya agirire na muno makirie tondu kwina thina muno makirie thiini wa Mount Kenya na horo cio ciama no ndi junior ndi gwetha nigetha tumurike no tugicoka ri icera ria president tuko tukiona kirania na atongoria no kiuria giako kinene muno makiria hi kwina atongoria a Mount Kenya amwe mako mahingiritwo nja wa mucemanio tondu tukiri horo wa atongoria Mount Kenya kuri na atongoria le methiini wa Kenya Kwanza na kuri na atongoria le mwena wa Azimio no othe ni atongoria na omo ngithii kure kundu gwitagwo Nyeri gutiagite atongoria igana na hi ciama ingi tiga ciama iria ci thiini wa Kenya Kwanza wathii kuria Murang'a taguo na kuria kungi mucemanio ugukorwo wi kuria Sagana ni gwiciria mucemanio ugukorwo wi inclusive ya atongoria othe a Mount Kenya na ikondu uko inclusive ni ugwati uriku wa uko tukihingira atongoria mwenja thiini wa mucemanio uyu ndĩreciria atiriri mucemanio ubati gukorwo wi inclusive wa atongoria othe tombe tuigie horo wa ciama kando na tombe tuigie horo wa umurugamo wa mundu kando tondu uyu ni uhoro wa kwariria uhoro wa Mount Kenya na we mutongoria wetha we mutongoria wa kiama fulani kana kiama fulani ni ufatio ukorwo ugitio wena uge na hena mugambo nayo ngiaria na wiguike na uteithie ona no uthi hau no thikiririo nawe kaundu na wone kweria nga uguo ndireciragia utiguo koguo ri ndeciria mucemanio ucio ubati gukorwo ku include atongoria othe a Mount Kenya despite gukorwo umete kiama kiriko na nigetha o haria njugire horo wa kwaria na mugambo umwe tunyitane tutige kurwata riria mwe nyumba kana riria we mucii mutumia na muthuri mangiambia korwa ciana nicio ciumiaga niguo koguo ri iria ciria mangikara thi othe nginya atongoria othe twambe tuigio horo ucio wa mirugamo ya ciama kando ri tukwari na mugambo umwe na tukuona njira niguo era tuikirio hanini bwana Isaac twacokere turanie horo igumene na content ya mucemanio niki gibati uko ikiaririo na tukiwa kwina ngucanio ya atongoria thiini wa Mount Kenya ngucirie kwina mathina maria marahutia Wanjiku na njira nene muno makire kwina horo wa kahua kwina horo wa iria hihi ni platform ihana ati ya muthenya wa umuthi na tukao tukiurania hihi kiria Wanjiku abati uko agithikiria kana atongoria itu kiria mabati uko makiheana mbere ya president udumwe na munini wake na ne thutha twacokereria twambe tukiria ni turihe mbiri igiri tu twacokereria na ndereti ndugathi haraya Wega TV gitugi kia ruriri rere turakungwira miaka 18 yotungata mukinyeneru hari wendia wa migunda guku bururi-ini Mawega Company Limited niturakumenyithia ati nitukureheire project njeru niyo BD Estate kuria Joska Kantafu broti ici ni cia 40/80 na ire kilomita 2 kuma Kangundo Road na guo thogora no ciringi 600,000 na ciringi 650 tu oho no urihe kahora kuria urabuku na ciringi 100 balance ukareha na
mĩeri 12. Title deeds, share deed na site visits ni free kuma Monday nginyagia Saturday. Ondokea rent, utamu wa ploti ni title. Tusherere Kasarani, nyumba-inĩ ya Max Plaza, kung'ethanĩra na Kasarani Police Station, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 555 444 kana 0710 337 278. Mawega Company Limited, celebrating 18 years of turning tenants into landlords. Nĩ ũkoretwo ũgĩetha thukuru wĩhotanĩire no tambũrĩtwo harĩ kũheana kothi cia mwanya igũgũteithia gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Ndũkagiĩke rĩngĩ, ũka Trans Africa College Thika Town ũgĩe na ũmenyo thĩinĩ wa Artisan na wĩgwatĩre certificate na diploma thĩinĩ wa kothi itiganĩte ta Business, Hospitality and Tourism, Information Technology, Engineering, Hairdressing and Fashion Design, Accounting and Professional Courses, Mass Communication and Journalism. Oho, nĩtũkoragwo na hostels cia arutwo no gitĩri nĩ tight na makĩria no gũkoragwo na irio. Wĩyandĩkithie thĩinĩ wa July September intake ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, nawe ũthomithio computer packages na marketing hatarĩ marĩhi. Tũharĩrie kũhĩtũkĩra 0714 558 559. Gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Nyingĩ mũno makĩria no tũgithiĩte na mbere o wega thĩinĩ wa tabarĩra kiuma ngo-inĩ tũramũrĩka icera rĩa president na ndakĩra mũndũ gwĩtwo Mamse Nangu arauga tuko pamoja sana kuma kũrĩa Gatũndũ South Kiambu. Mũndũ gwĩtwo Daniel Njogu arauga good morning asanti. Daniel Njogu nĩtwakuga na mũndũ gwĩtwo Peter Gacocyo Kĩgumo na mũndũ gwĩtwo Waĩrũ wa Macharia aranjĩra twĩ hamwe mũno makĩria kũndũ gwĩtagwo Rũkũ Ndaragwa Nyandarua County, na ndakĩona andũ aingĩ mũno makĩria magĩthiĩte na mbere gũkorwo magĩtũkinyĩra na njĩra ya mwanya mũno makĩria na Pastor Raphael Gĩchana nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria ũndũ ũmwe na njamba itũ mũndũ gwĩtwo Mĩtitũ wa Njoroge nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere bwana Macharia no tũtarĩrie ũrĩa tũkũrĩtie tũtanaikĩria twacokeretie tũgana tũkũmũrĩka ũhoro ũgĩmene na content ya mũcemanio ũyũ, maũndũ marĩa batiĩ gũkorwo ikinyanĩria tondũ kũrĩ na ũhoro ũkĩgũmaine na macani, kũrĩ na ũhoro wa kahũa na mathĩna maingĩ mũno makĩria marathiĩ na mbere gũkorwo makĩria Wanjikũ wa Mount Kenya na njĩra nene mũno makĩria kĩongo gĩake. Nĩ maũndũ ta marĩkũ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkinyanĩria thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ wa kĩndũ gĩtagwo president ũndũ ũmwe na atongoria arĩa angĩ a Mount Kenya? Icera rĩa president Mount Kenya nĩ ũhoro wa gũthikĩrĩria Wanjikũ Mount Kenya na kwarĩria na gũsolve na gwetha njĩra ya gũsolve mathĩna marĩa Wanjikũ wa Mount Kenya akoretwo akĩgerera. Nĩ ũkorora ta ũhoro wa kahũa. Our deputy president nĩ akoretwo mũno arĩ keen ũkorwo agĩthondeka ũhoro wa sector ya kahũa na sector ya macani, tondũ mũrĩmi wa Mount Kenya kĩrĩa ũrĩmi wake mũnene warĩ ũhoro wa kahũa na kĩndũ gĩgwĩtwo macani. Koguo nĩ sector ĩmwe yambire kũgwa nĩ gũkorwo na ũtongoria ũtarĩ mwega, ũgakora kwĩna cartels nyingĩ mũno ira evolve thĩinĩ wa sector ya kahũa, na ũgakora nĩho our deputy president akoretwo agĩfight mũno nĩgetha mũndũ wa Mount Kenya kana Wanjikũ wa Mount Kenya akorwo agĩteithĩka. Coke ũrore ũhoro wa ũrĩmi wa iria. Iria narĩo he hĩndĩ rĩa koretwo ũkorwo iririkana he hĩndĩ nginya andũ a Mount Kenya mũndũ aitaga iria nĩ gũkorwo nginya mũgũrĩre wa iria nĩ ũrahũthĩra input nyingĩ mũno no kĩrĩa ũrona gĩtiragũteithia. So ũgakora nginya mũndũ ũcio agĩte iria ũgakorwo ũhoro wa kĩeha mũno. So maũndũ macio na ũhoro nginya wa health, ũhoro wa gĩthomo ndĩreciria nĩmo maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩarĩrio mũno, na ũhoro nginya wa kũhingũra miradi, ũhoro wa ũthondeki wa barabara iria cikoretwo citarĩ ndĩku kana iria itarĩ thondeke, na nĩgetha kũgĩe na ũhoro wa development. Tondũ rĩrĩa kwĩna infrastructure ciĩ njega, rĩrĩa mũrĩmi wa kahũa arorwo wega
ria murimi wa macani aroro wega murimi wa iria ona kene ukorwo na kio ya kuthina mbere na ku produce kiria ararima na muno makerenda gugithie ni muthuto gakwa nake guku mutho wa rucio etagwo Dan Wandu nake no akuma kuria kundu gwetagwo Nyandarua na ni mutongoria na hi tugithie na mbere no tuko tukiurania Bwana Isaac tukiragiria horo wa maundu maya ri kaingi na kaingi tuigua horo wa cartels na horo wa brokers na horo wa andu aya giothe no andu aya gwetwika na moikaine no matigwetagwo ni thirikari ena thina ni atongoria kirima mena thina ni kikirathie na mbere niki tumaga atongoria ni moikaine no matingigwetwo matingitacokerio makinya niki kirathie na mbere thini wa Mount Kenya tondu gwiciria murimi wa Mount Kenya ona ari magana maithori ekura rore marakorwo makirima macani nginya bara iria cikoretwo ciku thini wa ruhonge rwa macani wathie kuria gwa kahwa mathina ma no matuire kuo toguo agweta horo wa iria rega tukorwo na ritire na value nginya kaunti-ini ya Naikuru ciothe Laikipia na kuria kungi mathina ma no mutarakorwo tukiariria niki tugwika tondu horo wa cartels ni ndaiguite president akiugweta muno makeria wathikiria mwena uri ungi munini wake akiugweta no maundu maya ni hewe matacukia tukuona thutha uyu nitugeretie thirikari nigeretie muno kurwa na uhoro ucio wa cartel ona kuririkana nginya kuri icera wa deputy president arathiite Meru na ni gwakorirwo gukiumuka maundu maingi muno na ni gwakorirwo gwetwo andu aigana no guo makoretwo mari thiini wa sector cartel icio na age promise ati ni ego fight kuringana na hinya uria enaguo ukorwo akieheria uhoro ucio wa cartel tondu ucio niguo uninite murimi hinya pio niguo unite murimi guoko pio riu riria mundu agithia akiruta wira wa kirima wa kama iria riaku wakora iria riu ria kinya factory ine niguo nawe ucoke ugie kindu hena njira nyingi muno cireka atia cirakorwo cituikite involved gwakora riu kira kiragukinyira ni kindu hatari turona mundu arateitheka muno ni mundu uria ni broker icio na ndo acio meku thiine but kungirorwo gutherio kuhatwo wega otoria deputy president a promise riria ariko ria Meru macemanio ndireciria murimi ni agukorwo agikenerera urimi wake na ni agukorwo ona kira kio muno makiria na akagia na kindu muhuko na nigetha akahota riu gwika maundu make guthomithia ciana na akahota gwikoria ne hega muno makiria magavana akuria Nyeri no tugire makoretwo me mustari wa mbere muno makiria ni ndo gukinyeria maundu matiganite thini wa Mount Kenya na umwe uria governor uria takariganira thini wa Mount Kenya ni mundu wetwa Omega Kuru na muthuri ucio akuire na kioneki kine muno makiria gitongoria horo wa 2030 vision 2030 na maundu maingi muno makiria mari akinyanirie ni horo wa kwakirehe tongoria Mount Kenya hamwe na initiative ile ari nayo nene muno makiria ni ndo wa kurehe blocks kana guthondeka blocks thini wa Mount Kenya ate magavana no makorwo magicemania magakorwo magitua macira mao me hamwe akorwo magikinyaria maundu maigana na tutikoretwo tukiona thutha uyu maundu magikinyaria na kihagia kwa muno makiria Bwana Isaac ni gukorwo ngiona atongoria angi matura mangi ni kuigura maracemania ndo wa blue economy ta kule kundu gwita Wicwa-ini kuria kundu gwitwo Nyanza tagu na maundu macio mangi mothe hi kiuria kinene horo wa wetagwo Sireb na thini wa county ya Kirima tirwaona eno ni directive mwefati gukwa kimuriko thini wa macemanio ria president yako na gumuthenya wa muthe na atongoria Kirima mafati gukoma maki approach maundu na njire hana ati horo wa urumwe na gukoma magi focus na maundu maya na mawatho maria mafati gagithondekwo thini wa county 10 cia Kirima horo wa atongoria a Mount Kenya ri ithwe oni utorore nutuko torete iguru na tukimacagura ri tumacaguraga niguo mathie matware mateta maito kuria thirikari-ini na kuria bunge koguo ri atongoria itu thina makoretwo naguo ni atiriri mundu arauga nie ni hakwa ndikie tamu yakwa nyinuke kana njoe mushara wakwa nyinuke no tikioneki nakio gia guteithia Wanjiku muthuri wetho Gakuru na ahuruke uhoro otogu agweta ni ari na kioneki nene muno na ithuĩ twita andu a Nyeri na Mount Kenya ni twaturirwo muno ni gikuo kia muthuri ucio ni tondu
kioneki kiria ari nakio gutiri mundu ungi uri woneka ena kioneki kiu thini wa Mount Kenya na ni uhoro wake ha muno ni tondu ni gwabatie gukorwo na makinya kana mundu ungirumirira makinya ma muthuri ucio gwetwo bwana Gakuru. So nino njuria atongoria itu a Mount Kenya macokanirire mamenye kiria giatumire tumacagure tondu ma kumenya kiria giatumire tumacagure ri gutiri undu magukorwo magituteithia yageta no iguthira turi o haria to na gutiri tugukorwo tuteithikite naguo. So ni no njugia atirira ni hoya atongoria Mount Kenya metikire gucokanirira mabe maige differences cia kando macokanirire mathondeke watho moke na mitaratara iria ikuhota guteithia mo Wanjiko wa Mount Kenya tondu twago uguo tore ngwerie tuguthie tuhetukitwo ni kaunti iria ingi tuguthie tuhetukitwo ni atongoria ria angi ni tondu gwitu ri tutina urumwe no twagia urumwe ri tuikare thi ri tucire ri ta atongoria ri maundu ni makwagirira na muno makiria kiria kingi koretwo ikiria Mount Kenya ni horo igamania na njohi na horo wa mirimo ya meciria ni kaundu twako tukihutia thini wa ngatheti citu ni kwina maundu maingi muno makiria marathi na mbere na kwina wigiriki wa atongoria ko maikinyoria maundu macio na no wega tugete mundu gwetwo deputy president Rigathi wa Gachagua ni koretwo muhari-ini ucio wa mbere no ona thengia wake gukwa kingirira ndereti yo ti turakorwo tukiona maundu ma magikinyanira kwina horo wa macibo kugwetwo ma MC kugwetwo atongoria aikire ciothe gukwa makigwetwo no negwiciria giki ni kindu kingi ibati gukwa ikimurikwo na hi president tondu Mount Kenya hinda riri gwiciria ne cemanitie na ndoya tiga gucemania na arimi gwiciria ne cemanitie na ndoya makoretwo mahutitio ni horo wa dawa cia gukirebia na maundu matiganite tugwika atia nigetha tukorwo tukimunya thino na muri uyu tondu gwiciria ni kindu gikoretwo gigicokia bururi witu na njira nene muno makiria bururi wa Mount Kenya na thutha na njira nene muno makiria bwana Isaac. Horo wa njohi re ni horo by the way ukoretwo wi murito muno na ni horo ukoretwo ugitu disappoint na ni ukuona mundu gwetwo deputy president ni akoretwo akirwa muno na gwikira mikana miruru muno niguo kuri macifo na ni undu horo wa nyui wa njohi tondu njohi ici ona murugi wacio ri we ndara mind kiria arahe andu we fata wake ni besha niguo na niho tungia kuriranira twita ruriri ati ukorage ni uraroga mwenzako we na ndo giteithika tondu waikoro wake mwenderia wagitwenderia wakiruga njohi no amenderia ni magikua ri riu ri biashara ugucoka we wenderie ungi na riria woraga mundu rumeri tondu rume aingi nio maraki twika ni maingirite thini wa njira iyo ya unyui wa njohi na ndawa cia kurebia ni ruriri turanina niguo koguo ri uhoro ucio wa gukorwo tukirwa na njohi cia ibango na uhoro wa unyui wa ndawa cia kurebia maundu macio ni urakora nginya ni maratwika ni maratirigwo muno ni gukorwo wagi wa mawira tondu ngirora andu aria marakorwo maki-involve na maundu maya ni mbeũ njithi na ni uhoro wa kĩeha muno tondu riu kuri ni kunina rurire na ni kunina rucio na matire koguo ni gukorwo ni kwenda ni maundu maria mundu ni atwikire frustrated mundu uyu ndari wira mundu uyu ni agimarire ni au ndarenda gwikara hau aheo irio ni nyina ringi mundu ringi ne wende gukigia na family so ugakora mundu ucio nginya uhoro wa meciria ugakora andu ringi ni mararwa depression na andu ni arwaru gukonja muno koguo uhoro ucio wa mbere mundu wi busy mundu uraruta wira ndungikora agithi njohi-ini tondu ena handu araroka kawira akaumira hwaini mundu munogu arenda guka ahuruke akahota kuroka wira rucio so uhoro ucio wa wagi wa mawira muno by the way ni uratiriga muno uhoro wa urefi na ndawa cia kurebia niguo mundu ucio aikare aigue aiganire no akariganirwo ni mwiri wake arethu arathuki na ni no ndihoe muno kuri andu mbeũ njithi matige ku lose hope na mundu atige ku lose focus ni tondu wa rucio nduyo koguo umuthi no wage no rucio ni ukona tena andu ni magerie mundu ni agerie kweka ta kaundu angika tutige gutegemera kwandikwo ela kaundu ungika tondu mawira ma white collar job ni mathirire ni manini muno na wawona ni bahati
koguo andu ni mageria gutuika creative mundu ni agerie gwika kaundu at least ka uki busy ogitagirira horo waru ni andu ingi muno bwana Githinji mundu anjirie kaundu ambirie kwendia tomatumbe na thaa ici mundu ucio ni areka wega muno kawibira gwake mwitikira ucio no ngimwira mwandike wira wa ofici ndangienda kuri mundu ungi wakiririe uguo akiambia ko akiiga tukuku twake tutano ni njajie na nguku ithano niguo nona ndambire na kagombe kamwe ndambirie kurima nyanya ga 50 by 100 niguo uguo so ndugakue ngoro etha kaundu tungika ungika na nigetha weheranirie na maundu macio ma unyua wa njohi cia na ndawa cia kurefia tondu mundu ura kwenderia ri ndai na nia njega nawe ona na ndiramaindi uhoro waku na uhoro wa rucio rwitu we arenda we mwenyewe eteithie na njitajirishe we mwene niguo ne hega muno makiria no hega muno makiria ne kugweta uguo tondu ni kiumia kia mbeu njithi na mweri twerofu gukorwo kire muthe wa mbeu njithi kuguo ni hega muno makiria guciria gakwa muthe wa Saturday na mbeu njithi ni hega makoma magitikira na njirire yagirire muno makiria no turi hau no turanie ora tukiugaga mbeu njithi tukiugaga mu Kenya na maundu maria monge thiini wa icera ria president na kuretwo akeriria maundu meri kwina uhoro igamene na meri ria ko ikuonega ko ekire muthenya wa rucio na undu wa mwanya muno makiria ni gukwa gitetera uhoro igamene na urihi wa igoti na njira nene muno makiria undu urawe na njira hana ati finance bill ni yakihitukire githie kure igoti ni ro igoti ni na process igoti no ciragithie na mbere ne jotingirika muno makiria thiini wa directio tondu ikire igoti ni no hino twehe mawoni maku thutha wa kindu finance bill kwa kihituka na nginya hinda riri ntuonete maundu maria koretwo ikinyanirie no na kuri uguo na igoti-ini iri igoti-ini ona itarikite no kuririkana andu April makuri makiongerera horo igamani na maguta undu urehete ndereti na gacagaca muno makiria na gwaituika ati kwina chure cirathie na mbere tugeterera hii ciro guthikiririo mweri 13 undu na mweri 14 mweri twerekeire wa kenda uguciria une ria ritana riega ria president ko wakinyaria maundu maya ona utuika gicunje kinene kia Kenya tima tirakorwo makiyukio ndu bwana Isaac ni no njuge atiriri reciria ria president gukorwo akirehe horo wa finance bill no horo ucio wa magoti ria reciria riega na ungirora undu ucio na a very wide angle tutige tukorora njira ati ni turaruta igoti kana turariha igoti of course gutiri bururi ungihota kurani utari na mbeca niguo na urihi wa igoti niguo utomaga bururi urani na niguo utomaga uhoro wa project ciekwo ni ndiri na thina na uhoro wa igoti na nĩ rĩega mũno ni thĩna wako ũkoragwo ri umwe igoti rĩrĩ twari harĩ rithiaga ku karĩ kuruta wĩra ũrĩkũ angĩkorwo tũkũrĩha igoti na rĩrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire rĩ mbeca ciage kũingĩra mĩhuko ya andũ binafsi rĩ ni ndirĩ na thĩna na ũrĩhi wa igoti tondũ in fact tũngĩkorwo kũrĩha igoti na mbeca icio cirute wĩra ũrĩa ciathĩrĩirwo citakũingĩra mĩhuko ya andũ thĩinĩ no kuone uhoro wa bururi ugicenjia na njira nene muno na ukore bururi ugikura na njira nene muno tondu bururi ucokaga na thutha ni gukorwo mbeca ici twari hari citirathi kuruta wira uria wagiriire ciraingira mihuko ya andu tugakora thirikari ingenda gwika project fulani ri handu ha yo mbia iria andu marihite igoti eke project nacio ri tondu nicio irwo ni andu makiingiria mihuko yao ri riu no ethire gukomba ikaigirira thire no agikorwo mbeca ici ni turariha na cirute wira uria ciathiriirwo ni uhoro wa finance bill tutingirwa na gubana hanini niguo ne hega muno makari hitukirikiriria ri ndatumirwo ni mundu mbica ya ngatheti ya etagwo BD kana Business Daily irauga ciringi thaa ici ikiringithanio na ciringi kana dola ikinyite ciringi 150 president witu William Ruto akoretwo bara-ini iyo ya gutengerania na ciringi ino nigetha ikorwo ikigia value ni gwiciria ni bara ikuhotana na ni mitaratara ikubatie gukorwo ikinyira nigetha tukorwo tugikinyira uhoro igamene na gukorwo tukiganania ciringi ino na dola ya America kana gukorwo tukiheria he murigo wa gutengeranagia na dola uhoro wa gutengerania na dola ri ciringi by the ni uhoro wa kiha tondu dola igukinya 150 uguo ni kuga tutierekeire handu hega president akoretwo akigeria kurwana na uhoro ucio na ningurikana he nginyaririe akiuga uhoro wa ciringi na dola ni ikugwa no ugakora undu ucio nuragukinyanira tondu ungime ukirora dola niyo ikoragwo iri monetary value itu ucenjania turingithanagia ciringi to na dola
ciringi nä rathiagä value na nä å ngä rora nä tondå wa å wa economy å rä a economy ikarä te economy ä ngä hota kå rå gama rä na tå hote kwä rå gamia rä no tå hote gå korwo tå rä handå hega tondå ndora yathi yambatä te å guo yambatä te rä twahota gwä kora handå harä a bũrũri wa Uganda wekorire na nĩ ũhoro wa kĩeha mũno nĩ hega mũno makĩria tikuongerera ũndũ ũngĩ tũkwenda twarie cia mĩario no to mathaa maitũ magĩthira nĩ tũgakorwo twĩna mũndũ gwĩtwo Dan Wandu mũthenya wa rũciũ nĩgetha nake oke atũtarĩrie ũhoro ũcio wĩgĩmainie na mĩario ĩno kana nĩ gũkinyanĩra kana nĩ gũkorwo ĩkĩringa ihiga to ti rita rĩa mbere mĩario ĩno gũkorwo ĩgĩkinyanĩrio tũmenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere no hĩndĩ ũguo gũkorwo gĩtigĩra gĩturwa gĩkĩ mũndũ ũgwĩtwo PM wa mbere ya Wamera nĩgetha nake akorwo agĩcokeria haha na mũthuri ũgwĩtwo Samuel Maragwa marketing director kana marketing manager wa kĩndũ gĩtagwo Dagma kana kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Dagma Lands Investment Limited nĩgetha nake oke haha matarĩ cia kũigithia na ng'ũndũ na mbeũ njĩthĩ mũno makĩria nĩngwenda mũndũ gwĩtwo mũtongoria wa Dagma agĩũka haha nake agĩkorwo agĩtarĩria ũrĩa tũngĩigithia ta mbeũ njĩthĩ nĩgetha tũkĩkũngũĩra kiumia kĩa mbeũ njĩthĩ o mũndũ akorwo ena handũ igithĩtie mbeũ njĩthĩ nĩgetha tũtige kugaga atĩ kuigithia twatigĩire andũ arĩa megĩtagwo senior citizen nĩgetha tũkorwo tũkĩigithia kwambĩrĩria ihinda rĩrĩ tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno makĩria bwana Isaac Macharia Kagiri kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kawa hamwe na Wanyĩrĩ nĩ gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgũikĩria hanini twacokereria PM wa mbere ya Wamera no gũkorwo agĩcokereria nĩgetha tũmũrĩke ciumanie na wĩigithia wa ng'ũndũ ũguo ndũgathiĩ haraya ngwendithĩrie mũthenya wĩhũrĩtwo na mwago goodbye and good day.